Wakiri Joe Halede arahonia nguraro njũru ya mutwe kurumirira ngahihaire irokire gututhuka wabici-inĩ nene cia kiama kia UDA gũkũ Nairobi, igicũngĩrĩrio nĩ itua rĩake muthenya wa ira kwĩyanĩrĩra ta mwandĩki mũnene wa kiama gĩkĩ na kuoya ithenya rĩa Cleophas Malala, makĩmũkuruhania na gũkorwo athiĩte mũgarũ na mũrũgamo wa kiama ũndũ ũmwe na gũkorwo akĩregana na kũmbwo gwa thirikari ya ũrũmwe. He has gone against our party leader. He's on the forefront against the formation of broad-based government. And I'm here to confirm that he is no longer the Secretary General of UDA party. I, Joe Halede, will be taking over as the Secretary General of UDA party. Githagathago gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie maabitha borithi gwĩkinya wabici-inĩ ici cia UDA na kũharagania nyanake irĩ kũinaga nyĩmbo cia gũkũmithia kũhagũrwo kwa Malala ta mwandĩki mũnene, ikiuga nowe irakũrana ta mwandĩki mũnene wa UDA ĩndĩ ti gĩkundi kĩrĩa kĩreta ambĩrĩria a kĩama gĩkĩ. Wale waliopiga huyo Joe ni political goons ambao wameletwa walete shida hapa kwa chama. Hiyo pia tumekashifu kusema hatutakubali chama yetu iwe inaongozwa kwa nia kama hiyo. The party of UDA ni chama ambayo inafuata sheria, ni chama ya amani, na tujawahi ona kitu kama hii imefanyika katika chama. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie mũikarĩri gĩtĩ wa UDA Cecily Mbarire gũtabania gĩikaro kĩa naihenya na amwe a memba kanjũ nene ya UDA arĩa mauma hakuhĩ na makũmithia ikinya rĩa wakiri Halede kwĩyamũra ta mwandĩki mũnene, akiuga kĩama nĩ kĩrĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo mbere ya mũndũ kũingĩra wabici-inĩ. Tunakashifu hiyo maneno iliendelea hapa kwa chama, na tuseme huwezi kuja kwa chama ujiite official wa chama yeyote kama hujafuatilia sheria ya chama ya UDA. That is a UDA constitution. No na thengia wa gũkũmithia ikinya rĩrĩ, Mbarire ndanatarĩria ũrĩa wakiri ũyũ arahotire kũingĩra wabici-inĩ cia kĩama na aratabania gĩikaro na andĩki a mohoro wabici-inĩ icio, gũkĩrĩkana arĩ na ũnyiti mbaru wa amwe a maabitha nene a kĩama gĩkĩ harĩ mũbango ũyũ wa kũhagũra Malala ta mwandĩki mũnene. Tuko na challenges kwa chama, hiyo ni ukweli. Tuko na challenges kwa chama, tuko na mvurugano hapa na pale, ndio maana tuko na hiyo neck meeting on Friday kuangalia hiyo maneno na tutatue hiyo maneno pia. Kumana na ũndũ ũyũ, UDA nĩ ĩtĩtie gĩikaro kĩa naihenya gĩa kanjũ nene yakĩo mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ nĩguo kũmũrĩka gĩthagathago gĩkĩ kĩyumĩrĩtie na kũruta mwerekero ũrĩa ũgũcoka kũrũmĩrĩrwo nĩ kĩama. Tutaita an urgent neck meeting ambayo itafanyika hapa on Friday. NEC itaangalia hiyo maneno kwa undani kabisa, tutaangalia vile iliwezekana kufanyika, and we'll make a decision as NEC on the way forward for the party. Rĩu maitho mothe ma arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ megũkorwo merekeirio gĩikaro gĩkĩ kĩa mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ nĩguo gũkũrana itua rĩrĩa kanjũ ĩno ĩgakinyanĩria harĩ gũtuithania gĩthagathago gĩkĩ na makĩria gũthingatithia mũtugo wa amemba othe thĩinĩ wa kĩama nĩguo gwĩthema gĩthagathago ta kĩrĩa gĩatinda ũmũthĩ wabici-inĩ cia kĩama. Asante. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.